Kush. We, good morning. Good morning. Kũhana nĩ ndũ ĩragũthekia? Rĩrĩ gũkena. Ũgakenio nĩ ndũ? Ah, we, maandĩko moigaga ikaragai mũkenete ona rĩrĩa mũharĩte. Wĩ mũharu? Ai, ndirĩ kanyamũ. Ona ũndũ itahoyaga. Ũmũthĩ ngũhoya. Na reke ngwĩre, gĩkeno kĩa mũndũrũme nĩ kĩonekaga waretie kanyamũ. Na nĩguo? Ĩĩ, tondũ ta rĩu rĩ, ndũĩ nĩ ciakĩhingirwo kanitha. Ĩĩ, kanitha nĩ ciahingirwo. Kanitha nĩ hinge. Gũtirĩ gwa kũgoca. Gũtirĩ hatirĩ handũ tũrarũgarũga, hatirĩ handũ ndĩrarĩra. Na nĩ niĩ ndĩraga harĩa mbere makarehe. Makarehe. Niĩ ndiendagia kĩndũ. Rĩu ndĩrageririe kũrĩra. Wageria kũrĩrĩra social Online. media. Ũkũrumwo. Ũkũrumwo ũrore amwe. Ũkũrumwo. Nĩ kũũru. Ĩĩ, ona he pastor ũngĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, rĩu kanitha ndĩrahotha ĩ, arenda kwanjĩria kũratha ũnabii. Arorire mũirĩtu ũmwe akĩmwĩra, we kwanyu Ngai aranyonia nĩ mũgũthika mama wanyu mũgũnda-inĩ wanyu. Mũirĩtu ũcio akĩmwĩra, we thiĩ na kũu niĩ gũtirĩ mama. Ona gũtirĩ mũgũnda niĩ njiarĩirwo Nairobi. Pastor ũcio oka anjĩra akĩnjĩra matikaratha rĩngĩ. Ngĩmwĩra kaĩ kũrathagwo ũguo kĩrimũ gĩkĩ gũtiratha. Rĩu makuria wanjagĩrĩria na ikinya rĩrĩkũ? Rwari wanjiri mũtirika. Atĩ gũthiĩ kũratha gũtirahothwo. Na marehete thĩna ĩ. By the way kaba kwĩyaria kuria. Ĩyo nake rĩu ũngĩ watindĩkire andũ ũguo mũtumia akĩhingũria maitho akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrenda ngwenda gwa ũnjĩke atĩa? Nĩ gũboci upako. Nĩ kũboci upako. Ĩĩ. Ũrona kũboci upako. Na nĩkĩo nĩkĩo njĩraga andũ tigai kũboci maica tigai gũtindĩka. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ tigai kwarahũra rwendo nginya rĩrĩa rũrĩendera ruo rwenyewe. Ndiũĩ kana wanyita. Andũ aingĩ matinde makĩarahũra nĩ rũregire rwendo nĩ rũregire. Upako umekataa. Matindĩkirwo nĩ By the way, bũrũri. let me ask you. Yeah, ask me. Ũhoro ũcio wa upako wa kũgũithia andũ tondũ nĩnyonaga wa wa no niĩ nderirwo Gatholeki. Ĩĩ. What is the chemistry Nĩ between that? ũkoragwo ho. Hey, Ĩĩ, nĩ kũrĩ nĩ riru, ũkoragwo- nĩ kũrĩ riru. Ĩĩ nĩ kũrĩ rirũ no ti kuga atĩ wagwa harĩ ũndũ ũgwĩka. Ĩĩ. Ĩhĩ Jesu Kristo moka kũmũrora harĩa kĩrĩa mũgũnda-inĩ harĩa harĩa mamũnyitĩire rĩ. Mamũririe atĩrĩrĩ tũracaria Jesu Kristo wa Nazarethi akiuga ĩ niĩ ũyũ othe makĩgwa. Magwa rĩ ũmenya nĩ ta marĩ na caitani mũtwe rĩ magĩũkĩra ningĩ. Makĩmũria tũretha Jesu Kristo wa Nazarethi akĩmwĩra ĩ niĩ ũyũ makĩgwa rĩngĩ. Na mokĩra no mamũnyitire. Rĩu kũgwa rĩ kũgwa gũtirĩ atĩ eciria wagwa wahona. Kuria wĩ wa naku. Acha kwa gũkĩgwa no kwega ĩ no niĩ kanitha-inĩ gwakwa nderire. Nĩ magũaga. Ndamerire ngona mũndũ ahĩtĩtie agwe. Ngona. Ngona. Ndathire kũhunjia andũ gwĩtagwo Bahati ĩ. Njĩra ya Naikuru, njĩra ya andũ wĩ Naikuru ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ Thubukia mairũ ikũmi. Rĩu ndoyaga moko na igũrũ ma andũ makagwo na nĩ kũraura ĩ. Rĩu mũtumia ũmwe mũkũrũ wakoragwo haha hakuhĩ na njukũ etagwo cũcũ wa Muna. Rĩu aiguaga ndoiga atĩ na rĩu nĩ ihinda rĩa kũhoya agoka agakoma haha mbere ya njukwa agakoma cũcũ wa Muna. Cũcũ wa Muna akoma rĩ tũinũka nyina akamwĩra cũcũ wa Muna ũkomire nĩkĩ tũtahoete ndĩkĩgwa. Geithanie. Sorry, sorry. Cũcũ wa Muna, sorry. Hebu geithania, ta geithania. Cũcũ wa Muna akomaga mbere andũ matanagwa. Mũrĩega. Atĩrĩrĩ, wakwa wĩna stress ndũgatũrehere, nĩ ũgeithĩke, wĩ mwega. Stress ta twehererie, stress tũtindĩkĩtwo nĩ bũrũri, nona ndĩna burana. Ndĩna burana ti kwenda, gũtindĩkwo nĩ bũrũri, ta geithĩka. Na ũrĩe ũhũne, thĩna ũkorage wĩ mũhũnu. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, inyuothe mũratwĩrorera, twĩ gatarũ-inĩ gaka ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gatarũ-inĩ gaka. No handũ ha inegene rĩrĩ mwĩna rĩo rĩ, mũtiũkĩrie Jesu na akĩrĩ o hau. Handũ ha inegene rĩingĩ gatarũ-inĩ, mũkiugaga mbu, ĩ nĩ tũgũkua, nĩ tũgũthira, nĩkĩ, na Jesu akomete o haha. Rĩu inegene rĩrĩ nĩ rĩakĩ? Ĩ nĩ tũhingĩirwo, ĩ corona, ĩ anga ndũ, anga kĩ. Excuse me, ĩta Jesu. Amen. Mwĩte e hau. Hallelujah. Akĩrĩ oho kairĩtu. Mũigua. Rĩu andũ manegenire, wahingũra Facebook nĩ inegene, wahingũra social media nĩ inegene, inegene na irumi itaramenyeka andũ. Yeah. Andũ magĩte handabu, by the way. Mararuma, makaruma nginya mũtongoria wao. True. Na nĩ ngwenda kwaria Gĩkũyũ itũ, ndĩmere mũtikanehere he Ngai. Mũngĩkehera he Ngai, tũkahana ndũrĩrĩ ici ingĩ itoĩ Ngai. Ithuĩ tũkoragwo twĩ mbere mũno tondũ nĩ tũĩ Ngai. Kana korona nĩ yũke, kana nĩ tũhare, kana nĩ wĩra ũthire gatarũ-inĩ rĩ, ĩ ũyũ akomete hau. Na nĩwe Jesu akomete gatarũ-inĩ nĩkĩ? Arakĩmenya ti mũtitũ na nĩ oĩ ma yake atĩ akambwo na mũtharaba. True. Na mũtharaba ũtuagwo mũtitũ, mũtharaba ndũtuagwo maĩ-inĩ wangĩ ciakorwo ndũĩ. True. Koguo Jesu rĩrĩa e maĩ-inĩ rĩ, nĩ kũrelax arelaxire tondũ nĩ oĩ ma. If you know the truth about yourself, ndũngĩtinda ũkĩnegena inegene rĩrĩ kuo. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ truth kanini gakwa, na nĩ ngũkwĩra nĩ ngona ciana cia ciana ciakwa. Amen. Na gwakwa gũgũtũra thayũ. Amen. That's a truth that I know. Yeah. Amen. That's a truth I know. Koguo rĩu corona ndĩ yũke, ona ona ronoka, tiga corona, ona ronoka. No ũgũtũra muoyo. Niĩ ngũtũra muoyo kinya ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩnjĩrĩte ũkinyanĩre, atĩ nĩ ngona ciana cia rii o werũ wakwa. Ũyũ ũkũhũraga mbakũri? Eh? Kũrĩ mwana waku ũkũhũraga mbakũri, ũyũ ũtendaga gũkwebutĩra. Ũyũ Wairimũ, Wairimũ wa Sami wakwa. Oh, Wairimũ wa Ũcio nĩwe Sami. ũhũraga na mbakũri. Ona ira nĩ aranjitĩrĩirie kĩrĩa. Augĩte atĩ ũrĩa waugire atĩ atĩ ciana ciaku ciothe nĩ ciathire, no kũrĩ mũndũ wendaga atinde agĩgũbora. Ĩĩ, Sami. Nĩ Sami? Sami aikaraga hakuhĩ. Na rĩu mwana wake Wairimũ rĩ, ũrĩa No. ũtindaga ngari-inĩ yakwa rĩ. Eh? Niĩ itangĩgĩkua itonete ciana ciake. Amen. Na rĩu nĩ hĩndĩ ena mĩaka 3. 3. Koguo ikara nginya rĩ Nĩ na atĩa na njĩre ũyũ ũratwĩrorera, niĩ ona mwenji wa irima rĩakwa atakĩrĩ araciarwo. Ai, kaĩ we wĩna mĩaka ĩigana kuria? Rĩu ndorete 64. Ũcoke ta Wairimũ ena mĩaka 3 na ũkona ciana ciake. Tiga Wairimũ rĩu, mwenji wa irima rĩakwa ndarĩ araciarwo. Akorwo waku nĩ mũciare rĩ, wekũra. Aca, niĩ ndirĩ, niĩ itakĩrĩ ndĩrakinya 60 tawe. Nĩwaigua? Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, what is faith? Faith. Faith nĩ gwĩtĩkia. Ũguo ũraria nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie? Ĩni, nĩ faith rĩ, nĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ ho na ũgakĩrutĩra wĩra ta kĩho. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Ũguo nĩ Simple. kũu ĩtikũgũrũka. Practically, practically. Nĩ ihanaine na ngoma. Nĩ na ngoma. Tondũ ta rĩu nĩwaigua ndĩrera andũ kana gwĩ corona, kana kwĩna ronoka na corona. Niĩ nĩ ngona ciana cia ciana cia Ciakwa. ciakwa. Ta rĩu ndirĩ ndururu na no ũkorwo ngiuma haha Ngai nĩ egũkorwo ndeithĩtie. Hwaĩ na nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie nĩ Gĩthae. Ndageithĩka. Dr. Gĩthae. Na Okay. Dr. Gĩthae ti wa mĩrimũ. Dr. Gĩthae nĩ wa mathabu. Mandũ. Ũrĩmwĩta haha. Dr. Gĩthae. Ũcio athomeire mathabu. Athomithagia andũ kũbanga mbia ta mũtumia ũcio ndaigua akĩaria haha. Oh, yeah. Kũbanga mbia, akabanga mbia, akabanga mbia, agetongera. Ona ira ndĩramwĩrire Gĩthae, no nĩ kanitha nĩ ciahingirwo rĩ, ndĩrakũmbũrwo o kĩrĩa ndĩrakũmbũrirwo. Rĩu niĩ ndihoyaga, no rĩu mwarĩrie wakwa nĩ gũkũ, nĩ I'm an international beggar. Niĩ tingũtinda ngĩkwĩra ngombera. Oh, ũrangombera ngarĩha na kĩ? Ũgacokania maciringi ma Sunday school makinye 5,000 ũrĩhe mũndũ. Ngombera. Ati I'm an international beggar. Yes. Ũguo nĩ kuga Ta rĩu ndakĩhoya andũ haha, ndakĩmenya ngĩrĩkia nĩ ngũmahoya mbia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ah, we tiga gũtinda ũgĩthekia we. Aya, Tũthiĩ ndĩrakia. serious. What is the difference between ũtiganu wa gwĩtĩkia na kwĩrirĩria? Ah, no ndĩrirĩrie nĩ nguona kamera ĩno, kwĩrirĩria. No wĩrirĩrie kamera? Ĩĩ, nĩ ndamĩrirĩria na ndaiga nĩ njega, no ndinetĩkia no ndĩmĩgĩe. Yeah. Koguo Koguo andũ aingĩ twagaga nĩ kwĩrirĩria. Nĩ kwĩrirĩria andũ meriragĩria na honokia ingĩ gũtũra barabara-inĩ, augaga, "I possess that car, I possess that car," na Kũu nĩ ngari ndĩandĩkĩtwo kwĩrirĩria. for sale. I possess that car. I possess. Kũu nĩ kwĩrirĩria. Gwĩtĩkia nĩ kwĩra Ngai nginya nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ na nginya kara. Wonderful. You get me? Yes. Yeah. Gwĩtĩkia nĩ kwĩra Ngai nĩ mũthemba ũrĩkũ, nginya kara yayo. Ũgetĩkia, tau niĩ nĩ ndĩretĩkia niĩ ndikũrwara, ciana ciakwa itikũrwara. Rũcinĩ tũgĩũka na my wife, tuokanie na my wife rĩ. Ũmũthĩ kayoka. Kĩrĩa agĩthiĩ wĩra. Oh. Ndamũiga Westlands. Okay. Tondũ waitũ rĩu no hau hakuhĩ. Westlands. Wangigĩ. Wangigĩ wao. Westland ĩkuanĩirie na Ngũkinya Wangigĩ. mabati igũrũ gwakwa. Kĩng'ero. Ũngĩkinya mabati igũrũ gwakwa gũke gũthwo gũkũ na ihiga. Wangĩciga. Don't confuse my mission with my standard. International beggar. Don't confuse my mission with my standard. Ona thĩrũ no Westland anyway. Haya. Atĩ we possess. We possess. Kĩu nĩkĩo kĩaninire ahonoki. Na makĩrutwo ũru again ũhoro wa gwĩtĩkia. Nona wakora mũirĩtu e nyũmba aretĩkia Ngai nĩ ekũmũhe mũthuri na ndaroimagara. Aumagaria thikũ. Ĩ, ũkĩhĩtũkĩre kũrĩa marĩ. Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Werirĩrie kĩmũndũ ta gĩkĩ kĩna hinya ũũ, ũgethamba, ũgekonyora, ũgathiĩ caruni, ũgeka ũguo, ũkagerera wĩra-inĩ hake na ũkamũgeithia nĩanjĩ thiĩte, tondũ wĩtĩkio nĩ ũtwaranaga na ikinya. Ciĩko. He wĩtĩkio na nĩ harĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Na ikinya rĩa wĩtĩkio nĩrĩo Ngai arurumagia rĩkahahũra kũrĩa ũrathiĩ. No Ngai ndarurumagia mũndũ wĩtĩkĩtie tũikarĩte nyũmba ya wenda mũirĩtu. Tiga mahoya maingĩ nĩ make rĩu ndumagare wona okorwo nĩ wangeci ũrenda ihũrĩrĩria mbũthĩ kaba ũthiribe kana ũgethũe hwaĩ-inĩ wainũka. To nake rĩngĩ aroria atĩ tarĩu ona gũkĩrĩ airĩtu moigaga atĩrĩrĩ, ta makania estate itũ gũtirĩ mũndũ njogothaga. Njaragĩria. Mũirĩtu ũcio ndarĩ kĩndũ atarĩ, no rĩu tondũ kĩmwana gĩikarĩte ũguo nĩ kĩrona tarĩ wa high class. High class nĩ kuga atĩa? Ningĩ kwerekeria kanua gaka na ngwerekeria maitho ũtangĩkĩrũga. Ĩĩ, ndũngĩrũga wangeci. True. Reke andũ magĩe na wĩtĩkio na magĩe na ikinya rĩa wĩtĩkio, matige mbara ici rĩu icio ũraigua ikĩrwo mũciĩ o mũthenya, andũ matinda makĩũragana nĩ ũndũ wa mbia. True. Niĩ mbeca nĩ itakĩnjathaga. Ĩĩ, nĩ niĩ njathaga mbia ya niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnjathaga ona kĩ ona kĩ. He mwanake ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ah, niĩ Mathai ngandengera ngũrĩire mzinga wa KC, ndainũka naguo ndĩrakoma ũguo, ndĩreũria ndĩtoro atĩrĩrĩ, ngome gwakwa naguo mũcinga ũkome gwakwa no mwaka o mwakome ũrĩa ũngĩ akorwo atarĩ ho. Ndaũnyua nginya thaa 9, yani ndangĩhota gwĩ control. Yeah? Ndangĩhota gwĩ control, nĩkĩo arũme amwe maraigua me so insecure atumia ao manjia kũhũra biacara. True. Nona akaigua so insecure, niĩ mũtumia wakwa na angĩhũra biacara ona angĩkorwo na mirioni 5 bengi kana 10 kana 20 bengi, mbeca icio na mũtumia wakwa nĩ akwa. Na rĩu wamũrekia Westland gwĩtonga na ndũmake. Ya, mũtumia wakwa tagĩcoka gwakwa nĩ kwaga gwa gũthiĩ. True. No acoka gwakwa nĩ tondũ nĩ anjĩhokete na nĩ ndĩmwĩhokete ona niĩ ũguo hana nĩ kũndũ ingĩaga gwa gũthiĩ. Acio nokorwo nĩ watindĩkirwo nĩ bũrũri no Guo ũthiĩ. ndĩ mũtindĩke nĩ bũrũri Good wa morning, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Pastor Kush thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, ũrie kĩũria gĩaku atĩ ona makwa no mokire kũnyita Jesu. Ĩ, kũgwa gũtakĩmbagarũrire. Koguo kũgwa no kũgwa. No gĩko kaba ta cũcũ wa muna. No gĩko kwĩhaka hau kĩonanagia mbaika ndarũ. Ai, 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 ai. Cũcũ wa muna akomaga mbega tondũ wahoya no ndĩgwa rĩ. Ũkagakoma na ngara. Okaga gĩthuno akorio nĩ nyina no komaga haha ũguo nĩkĩ? Ndikagwĩrwo andũ makĩgwaga ũkaiguaga na kũu rungu rwa andũ njũkĩrĩria inyuĩ ndĩ aca. Atĩ koguo gũtirĩ kũgwa gũtirĩ significant nene. Ah, Ũtaumuĩte ngoro yaku nĩ ũgũcenjia. Let me tell you, change comes from within. Change does not is not change ndĩrehagwo nĩ maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie. Change yanjagia na thĩinĩ, na nĩkĩo Bibilia yuga atĩrĩrĩ, nĩ thĩinĩ wa ngoro, nĩ kuma ngoro-inĩ thĩinĩ kumaga maũndũ maganu na maũndũ moru, kuma ngoro-inĩ, ti gũkũ mwĩrĩ-inĩ. Ti kũrĩa ũnyuaga. Ah, ah, kĩrĩa Ti ũnyuaga kĩici. ona gĩti kĩrĩa ũnyuaga ona gĩtirehaga thĩna. Ah. Ĩĩ, kĩrĩa kiumaga nĩkĩo kĩrehaga thĩna. Oh yeah. Ya, Kĩrĩa ũranyua rĩu kĩrĩa ta rĩu nĩ ũramenya ndĩranyua kĩ? Gũtirĩ ona ndũngĩmenya kana nĩ KC. No gũtirĩ mũndũ ũramenya, ona ingĩgĩkorwo ndĩranyua Hennessy. True. Ĩngĩ ndĩrerire ĩretwo Hennessy. Nĩguo no No warĩkia kũnyua rĩ, kĩrĩa gĩkuma na kũu thĩinĩ waku rĩ, kĩu nĩkĩo kĩrehaga thĩna. True. Wangeci, tũrĩaga ngima na mahu na nyeni, no kĩrĩa tũrĩthiĩ kũruta ndũngĩenda nginya gũkĩrora. True. No kĩrĩa ũkũrĩaga nĩ ũkũrore, nĩ ũkũrorete. Mũndũ nĩ emenyerere mũno kĩrĩa kĩroima thĩinĩ wake, ya tondũ kĩu nĩkĩo ngoma arutagĩra wĩra na nĩkĩo Ngai arutagĩra wĩra. Reke thĩinĩ waku kumage maũndũ positive towards Amen. you. Amen. Ya ti maũndũ negative. Niĩ ndirĩ, niĩ ndekirwo, niĩ ndahanire, niĩ ndekire. Past tense is garbage. True. Past tense is Is what? garbage. What do you mean? I mean that you have a lot of past tense. You don't need it. It does not help you today. It is gone. Kuria rĩu akĩnganyangĩire handũ rĩu Kana nĩ ndĩmwende. Ndagũkanyangire, kana nĩ ndakũhirire ihu, tiga gũtinda ũkiuga ũkanyangwo, kana ndagũtirikire. We rera mwana, rera mwana. Arũme nĩ andũ a bata mũno tondũ ithuĩ tũtiteaga ciana. Ah, tũgwĩtĩkanĩirie. Atĩrĩrĩ Wangeci, Hapana. ithuĩ tũtiteaga ciana. Arũme, arũme, ĩĩ. Mwĩkaga Arũme. atĩa? Ithuĩ tũtigagĩra ciana nyina ebange nacio. Ũrona mũndũrũme ena gakũnia ũguo agĩthiĩ gũte mwana, kana karatathi ka naironi athiĩte ũguo atĩ athiĩ gũikia mwana mũtaro? Atĩ atigagĩra nyina ebange? Atarĩ gũtigĩra nyina ebange na mwana. No mũtiteaga. Ũhũ. Atumia nĩo mateaga ciana. Atumia kaega ona magakĩheo, magakĩiguĩrwo tha nĩ Ngai kũingĩra matu-inĩ, akĩrĩ tha cia Ngai, akĩrĩ guo Bibilia yugĩte nĩ tha makaiguĩrwo tu. Ngai oige no taingĩra we nyina wake arie, we nyina Nyambura, ikara hau. The power of positive mind. The power of positive mind. Many people, andũ aingĩ matirĩ na power of making decision. They depend on other people's opinion to know what who Oh, they are. yeah. Cokera na Gĩkũyũ. Andũ aingĩ matirĩ na hinya wa gũtua matua, metagĩrĩra ũrĩa andũ mekũmera nĩgetha matue itua. Na niĩ kĩrathi kĩu Ngai nĩ anjeheririe. Niĩ ndirenda atĩ andũ mekuga atĩa. Oh, yeah. Ũrĩa maroigĩte wega nĩ atĩa ũrandeithĩtie. Warumwo Facebook. Ndarumwo Facebook niĩ itagĩcokagĩria mũndũ. I don't trade insults. I don't trade insults ona kwasiumu ũguo cianumĩtwo nĩ igana. Ona gũkĩrĩ mũtumia wa gwitũ ũrerire andũ nĩ ngoragwo na mũkingo. Haya, ala kagũthimire? Ĩ aca, ndiũĩ kana nĩ gũkĩmũgwatia ndamũgwatirie. Na ndũkũigua ũru. Hũ ũguo uga ũtanagĩtũma nduĩke Acio guo. Acio nĩ arĩa ta reke twarĩrĩrie andũ acio makoragwo na Nĩkĩo wonaga tũgĩkoma hingo ciothe, mũndũ nĩ agĩrĩirwo kwĩra Ngai, Ngai, irumi iria ciothe ngũikagĩrio nĩ ndacicokia to the sender. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Twarĩrĩria aya, twarĩrĩria aya. Ciĩtagwo verbal curses. What does the negative power, power of negative mind ĩkaga atĩa? Ndakora Tondũ atĩrĩrĩ, andũ Wangeci. acio marumanaga tondũ nĩ gũkorwo makorwo marĩ arwaru rĩ, merogaga na njĩra ĩrĩkũ? What happens to them? Nĩ ũngĩrora kahistory ka mũndũ ũcio rĩ, nĩ akoragwo na a lot of frustrations thĩinĩ wake, agaka kĩnyũmba gĩtagwo inferiority complex. Ndakoragwo na kĩndũ twĩtaga na Gĩthũngũ self esteem. Yeah? Ndarĩ self esteem, na nĩ ũguo akiuga atĩ ma Ngai ndamũtigĩra, Ngai ndanagũtigĩra, Ngai, Ngai akũrathime, agũtigĩra Ngai unĩke kũgũrũ. Aya ndũrĩ wanyita atĩ nĩ nĩahurĩria rũkũngũ. Ndamũtigĩra Ngai, ndanagũtigĩra Ngai ũkinye kũrĩa ũrathiĩ, agũtigĩra Ngai ngari yaku ĩgũthane kwanja angĩigua nĩ yagũthwo, auga bas Ngai, Ngai, Ngai wa Nilimwambia. thikũ ici acokagia mahinda na ndagĩka 5. Ĩ Ngai wa thikũ ici, excuse me, niĩ Ngai ũrĩa njũĩ e thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 11 anjĩciragia maũndũ mega Hallelujah. Na ũrĩa ngagacĩra thutha-inĩ. Na rĩu niĩ tondũ ndirĩ ndĩrakinya thutha-inĩ wakwa, Wangeci, harĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Amen. Ngai ona angĩkorwo thutha-inĩ wakwa gũtirĩ, no mũhaka ũthondeke nĩgetha ndakahenanie. Numbers 23 verse 19. Ndĩracoka Ti gũkorwo mũndũ atĩ ahenanie. Tũgĩcokereria hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ acio makoragwo na negative mind, ona Kristiano arĩa makoragwo morĩte, tondũ kũrĩ andũ a Kristiano mathiaga kũhoera kanitha, ndarĩ athi kwĩhoera wega kana gĩkeno, athiaga kũhoera thũ ciake ikue. Nũĩ nĩkĩ? Iharagane. Nũĩ nĩkĩ ndatũraga thĩ ĩno hana ta mũtegi ũtegete nyoni? That's number one. No harĩa ndoimĩrĩire rĩ, ĩrĩu kanitha ĩyo, no harĩa arĩa marĩ ũhinga ta mũici kana ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, na ndĩ hau rĩ, ngĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesu. Nĩ mũhonokia. Oh Lord. Nĩ kiugo Ndatũraga kiugĩte ũguo. thĩ ĩno ihana ta mũtegi ũtegete nyoni arĩa ndoimĩrĩire ĩno harĩa harĩa arĩa marĩ ũhinga ta mũici kana ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra ndĩhongiũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ wacireke ngwĩre rĩrĩa Jesu agacoka ũguo na nĩ hoyaga Ngai agacoka Sunday angĩgacoka Sunday kũrĩ kanitha itakamenya nĩ gũthirwo. Allah. Nĩ ũru ũrĩa ũkoragwo ngoro, rũmena, ũrogi, kũrogana, ũrimũ na wana. Farmhold Ventures tũgĩthiĩ na mbere nĩ maragwĩtĩra Ikatini Gardens Matu nĩ buroti cia 50 by 100 ciĩ kilomita 5 tu kuma Matu taũni na Thika Garissa Highway. Nĩ cikuhĩrĩirie barabara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya Matu Ekala Town. Thogora nĩ 155,000, ũrarĩha deposit ya 50,000 na icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti nĩ njirigĩra ciĩna rũgiri na gũgekĩrwo gate, kwĩna maĩ ona thitima. Nĩ maraheana discount kũrĩ arĩa makũgũra cash ona ciama. Matwaraga andũ kuona buroti ici o mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Wabici ciao ciĩ Ruiru, Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank. Thimũ yao nĩ 0703 0703 55 44 33 kana 0704 55 44 33. Farmworld Ventures, guiding you to own. Kameme TV Kenya nguonete twina gathina kanini ga Facebook, let me see. Ukorwo ukinyitanira na ithuĩ Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, at Kameme TV Kenya Twitter. No ukorwo ukinyitanira na niĩ Wangeshi wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki, Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Kariuki. Sijui ni nini leo net yetu inatufanya, but andũ a IT no marathiĩ na mbere na kũgerania na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa nenda citũ tondũ nĩtũkoragwo na makiri na makiri ma andũ marerorera na nĩnjũĩ you guys are missing a lot. Thĩinĩ wa Facebook nĩnjũĩ nĩtũgũcokereria ithaa o rĩothe. Mankush. Wangeci, he handũ tũngĩthoma haha ĩ. Na ti kiugo gĩa gũtemana. Rĩu rĩ, no ngakĩrĩ ni nyandĩkĩte. Oh, nĩ gĩa gũtemana nĩkĩo Ĩno nĩ writing ũrambĩrĩria yakwa, nĩkĩo ĩno nĩ writing nĩkĩo yakwa. ũra-defend, ndakũria No, ĩno nĩ writing ti yakwa. yaku kuria. No ũngĩona handũ ũrarũga, sawa, endelea. Kĩratũbundithia ndũ? Wangeci, ndakwĩra atĩrĩrĩ, no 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 Kiugo kĩu kĩrenda gũtũbundithia atĩa? Wende kiugo kĩa Ngai Nĩ Wangeci. ndakĩenda. Niĩ Ndwaigua? ona itakiuma na haro. Wende kiugo kĩa Ngai. Andũ maihũrĩtwo nĩ mũkoroko. Mũkoroko. Mũndũ wothe rĩ acaragia ũrĩa ekwĩguna we mwene. Oh, yeah. Nona mũthuri rĩ ena mũkoroko arenda nginya kũninĩra ciana na mũka. Oh. Nĩkĩo tangĩenda mũtumia wake rĩ akorwo ena kanyamũ nĩ mũkoroko. Atumia angĩ nao makenda gũkoroka nĩgetha makontrole kĩ Athuri ao. Athuri ao na reke ngwĩre atumia gũtirĩ hĩndĩ mũgatuĩka mũtwe. True. Ona tongai na mũtongere mĩtĩ igũrũ. True. Ya? True. Wakorwo wĩna mũthuri waku nĩ ta ngari yumĩte haha ĩgĩthiĩ Thika na riba. Ndĩngĩkinya. Ona yakinya rĩ, No ndereba ĩraingĩra nĩ ekũnoga mũtaro. mũno. True. Nĩ wanyita? Mĩciĩ ĩmwe nĩ mĩnogu nĩ mũkoroko. Makanitha maingĩ namo nĩ manogu nĩ mũkoroko. Ahunjia aingĩ rĩ nĩ akoroku mũkorokere mũru na he andũ njĩrĩga gũthoma haha na ngĩigua ta marumwo andũ acio othe akoroku. Thĩinĩ wa Isaia, thĩinĩ wa Isaia ĩkoragwo kĩ Wangeci? Isaia tathomera haha tondũ niĩ ndigũthoma tondũ andũ moigaga atĩ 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 ndĩrarumana. Kiugo kĩrĩa ũnengagĩrĩria mwaki. Atĩ kuria rĩ kuria kuria oĩ kũrumana na Bibilia thoma Isaia 58 verse 11. Ũnengagĩrĩria mwaki. Ĩ thoma ũnengagĩrĩria Wangeci mwaki. na thikĩrĩria mũmenye niĩ ti ndĩrathoma nĩ Wangeci. Atĩ ndũ? Nĩ Verse kĩ? Wangeci. 55? Verse 11. Ta njĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ maihũire mũkoroko. Mũkoroko. Mũkoroko akĩriguo ninĩte thĩ. Ndonire atongoria aitũ makĩrĩa mbeca cia kĩrĩa cia nyamũ ĩno yũkĩte ĩno ĩratũma twĩkĩre tũthirarĩ tũtũ kanua. Mũkoroko wangĩcithoma. Isaia 55 verse 11. 58. 58. Ah, hingũrĩra 57. Reke Thiĩ reke na ndore mbere kana na- nĩho. thiĩ na Reke mbere ndore na kana kwaranĩria. Tũgĩthiĩ nĩho. na mbere na kwaranĩria nawe gũkũ nĩ gwa Kameme Ĩĩ, TV mũthĩgi Isaia wa 56. rũrĩrĩ. Isaia Ah. Isaia 56. Kai. Ũnengagĩrĩria mwaki. Kiugo gĩothe Isaia 56. Kiugo gĩothe ũnengagĩrĩria 56 verse thome 11 ĩrauga atĩa? Kai. No ndamenya kiugo gĩothe ũndengagĩrĩria. Atĩrĩrĩ, athikĩrĩria, niĩ ndanengera Wangeci, nĩwe mũthomi wakwa wa kĩrĩkanĩro, athome. Kĩmararĩrie nyambe nyambe ndikĩre. Etha thoma, tiga kũrikĩra na wĩhumbũrie ũthiũ andũ makuone. Tiga kwenda Niĩ kwĩhitha atĩ ngũthoma. nĩgetha atĩ- Niĩ ngũthoma. Thoma, thoma Eh, nĩgetha gĩkĩ- we wĩigue kana gĩkĩ nĩ kana kĩrĩkanĩro. wĩ mũkoroku. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro na nĩ gĩkũrũ kwanza mũno, by the way. Ibuku rĩa Ngai, reke nyone kana nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru. Jehova Ngai Mwathani. Mwangeci, ma nĩ kĩrĩkanĩro. Haya. Haya. Isaiah 56 kamũhari ga 11, atĩrĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete. Ndũ? Jesu, ngui. Aha. Kai Mwathani. Na itingĩhũna ona atĩa. Nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Othe rĩ, aha, othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte, magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe rĩ, nao othe mũndũ o mũndũ eciragĩria o maũndũ ma kwĩguna we mwene. Reke njoke. Atĩrĩrĩ, ngui icio no gũkoroka ikorokete na itingĩhona ona atĩa, nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Othe rĩ, othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte, magethiĩra na njĩra ciao ene, nao othe mũndũ o mũndũ eciragĩria o maũndũ ma kwĩguna we wiki. Rĩu rĩ, mũthuri wa njigua rĩ. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Director witũ auga tuge na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mũthuri wa njigua rĩ. Atĩ ngui, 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 rĩu ngui, ngui. Ngui nĩ ngui, ngui gũtirĩ atĩ kĩ atĩ vocabulary, atige gũtinda ũgĩcarĩrĩria atĩ tũmĩte anga kĩ, nĩ ngui. Mũndũrũme mũkoroku ũragiria mũka agĩe na kĩrĩa enakĩo etwo yo. Mũhunjia mũkoroku etwo yo. Mũtongoria mũkoroku etwo yo. Ngui. Ĩni, niĩ atakĩrĩ niĩ. It's not me. Wa mũtĩrĩ. Wa kwanja tiga tiga ti wa mũtĩrĩ, wa mũtĩrĩ nĩ hiti. Oh. Ũngĩenda kũmĩta wega rĩ, ĩtagwo mũkũna. Mũkũna. Nĩ iria cia kambĩ, iria cietagĩrĩra mwana amĩe. Ti ĩrĩa nguaga na ngari. Ĩrĩa nguaga na ngari ĩtagwo pet. Iria ndeithagia ciakwa nĩ pet. Atĩ cia kambĩ ciĩtagĩra kĩ? Cietagĩrĩra mwana amĩe. Wewe. Jaza, Wĩgua jaza. mũthuri mũrĩu ainũkĩte gwake. Ainũkĩte gwake ũguo akoria, ngui ĩno yahũta atĩa, kamũtarĩ mũramĩa? Tondũ ona ĩgĩkũga no mũhaka ĩtiranie na mũtĩ. Ĩngĩkũga ĩrũgamĩte ũguo no kũgũa. Metwo cio. Nyĩtinie. Tatangatha mĩgũnda. Coke haha. Atĩ kĩ mũtarĩ mũreka atĩa? Kagũgũ mũrutani mũramia. Kũrĩa uma. Aca ndikuma. Thaa ciakwa ti nginyu. Thaa ciakwa ti nginyu. Ah, ĩno tabarĩra tũtikũmĩtwara ũguo. Atĩrĩrĩ, tabarĩra ĩgũthiĩ ũguo nĩgetha mũndũ eherere mũkoroko thĩinĩ wa mũciĩ. Wa ũ? Wa ũngui. Kuo kana Ndĩokuo, ndĩokuo, ndĩrakindĩra ngona ũhoro wa ũkoroku. Ũkoroku nĩguo ũratũmire kĩmwana kĩaumwo kĩndũ nĩ cũwe haha kĩoe banga. Oh. Kĩratinia cũwe mũtwe. Tia rika gĩgwa cũwe. Kĩreretwo nĩ cũwe. Kĩreretwo nĩ cũwe. Gacoka nĩ ũndũ wa gũkorokera kĩrĩa cũwe enakĩo gĩkaruta banga, gĩkarenga cũwe mũtwe nĩ ũndũ wa ũkoroku. Na kũrĩ ciana nyingĩ mũno, by the way, irerorera cietereire aciari ao makue. Ya, nĩ ũndũ irakorokera kĩrĩa aciari menakĩo handũ ha mathũkũme ona maingĩhĩie gũkĩra nginya kĩrĩa aciari ao menakĩo. You get what I mean? No ta maraya, maraya namo, maraya na maraya, maraya namo magathiĩ kwa ngoma mothe, tondũ rĩrĩ amba ũtige. Rĩu nĩ ũmũnengerire ciringi 500 marĩa mweranire. Na no aragwĩkĩrĩra mũcere gacohi-inĩ, na rĩngĩ wĩna pressure kana wĩna gacukari. Wanyua rĩ, ũgakua ĩ tondũ kamũcere gaka gatiendanĩte na pressure na cukari. Hau wangeci ona ũkwendwo mere matũ understand onao Na maraya. na waugire kũrĩ andũ mahikĩtie maraya. Ĩni. Kũrĩ kĩrĩa andũ aingĩ mũno mahikĩtie maraya. Ha? Mũthuri waku arakũnengera mbeca handũ ha gũkenera iria wanengerwo, ũrarora iria acokia mũhuko. Oh, yeah. Nĩ mũkoroko. Rĩu nginya ũkamũthĩĩra gacungi. Oh, Arĩe, Jesus. akue slowly, slow motion. Oh, yeah. Akue slow motion ũgwĩteithia na kĩ? Ũreteithia na kĩ? Na nginya ihe iria ũgũthiĩ gũcaria, acore, imwana iria ũgũthiĩ gũcaria, cigũka nacio ikorokere kĩrĩa wĩ nakĩo. Tondũ thĩ ĩno yũmbĩtwo ĩkaihũra mũkoroko. Yeah. Nĩkĩo kĩratũma wone mũtumia akiuma gwake agatiga mũrũme, agathiĩ kũmbwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha aheo. Ndaraigania kĩrĩa mũrũme aramũhe. Nĩkĩo ũrona atumia aingĩ, atumia aingĩ ũmũthĩ, mamenete athuri ao, makanjĩria kwenda ciana ciao. Nĩ ũndũ athuri ao nĩ mangĩte kĩndũ, rĩu ciana ciao nĩcio cina indo. Atumia aya metwo cio. Metwo yo. No, no maya, maya. Ĩni, no mo, no No mo, maya, no no mo. maya. Ona mara nĩ Ona ũcio matwa, no mo. ona mara nĩ matwa understand wangeci. Nĩ matwa understand kĩrĩ mo, no mo. No ũmoramagia. No ma, ya, no mo, nĩ mũkoroko. Nĩ mũkoroko. Atĩ ngui. Ya, nĩguo Biblia ya meta. Acio othe akoroku, mũkorokere ũcio. Kwanja he handũ wathoma atĩrĩrĩ, atĩ na matingĩhũna ona atĩa. Macaragia maũndũ ma kwĩguna wenyewe. They are selfish. Selfish people. Selfish people. Mũndũ nĩ ahonaga ngui ũcio. Ĩni ũkwaga kũhona nĩkĩ? Ũkwaga kũhona nĩkĩ? Ũkwaga kũhona nĩkĩ? Bibilia hakĩrĩ handũ ĩrauga atĩrĩrĩ, o Isaia ĩyo ũgũthomaga rĩ, ĩno, o ĩno ũgũthomaga rĩ, ũgũthomaga cigana? Fifty six, ikũmi na ĩmwe. Ĩ, Isaia oro ĩno ũgũthomaga rĩ, kana ona akorwo ti Isaia rĩ, ta nĩ tũthiĩ haha ũguo. Haha, Thaburi. Thaburi, Thaburi 32, mũhari wa ikũmi ĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ mwaganu rĩ. Nona ũrĩa, nona harĩa arĩ bro, atarĩ mwoki ndũndeaga. Acha ndeaga. Mũndũ, ndũĩ niĩ ndĩ pastor, no wĩ kĩrĩa, wĩ mũndũ ũrĩrĩ. Haya, Ndĩ mũndũ mũgũi. mwaganu rĩ, nĩ wa maturo maingĩ. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova rĩ, egũtũũra arigicĩirio nĩ ũtugi. Amen. Mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova wa Ngai witũ, egũtũũra arigicĩirio nĩ ũtugi. Tũrĩikaraga ũguo na tũgĩkinyia 60 nginya tũroneka ta tũrĩ imwana nini. Rĩu na no ũmenyire nĩ ngũrire nĩ gwĩkĩra igoti na burana. Ona wathĩrwo kawaya gakĩringũka. Ona wathĩrwo kawaya. Bibilia hakĩrĩ handũ ĩroiga thĩinĩ wa ona mũngĩkanyua kĩndũ kĩroge, gĩtikamwĩhia. Oh, yeah. Gĩtikamwĩhia o, mwa, ona mũngĩkanyua kĩndũ kĩroge, mwarigicĩrio nĩ ũtugi wa Jehova, gĩtikamwĩhia. Mũndũ arigicagĩrio nĩ ũtugi wa Jehova nĩ gwĩka Ĩ atĩa? kwĩhoka mwathani rũgendo-inĩ na ũkamũmenya wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake rĩ, ndũngĩtorio. Wangeci, nĩ ũhoro nĩ gũkĩruga. Thiĩ na gĩciko ngĩmwĩkĩraga kanua. Kaingĩ ti gũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩria. Nĩ gũthikĩrĩria andũ, nĩkĩo njũkaga haha. Nĩgetha mũndũ ũyũ athikĩrĩrie. Ti kuga atĩ niĩ ndirĩ maũndũ itoĩ. Niĩ Wangeci nĩ hana kĩrimũ niĩ. Korwo cibũ wa gwitũ angĩtio irimũ no anjoe, andware. No, ndirĩ mũkĩgu, nĩ gũthura thurĩte kwenda Ngai, ngathura kwenda Jesu, ngathura gũkona muoyo wa tene na tene. Amen. Tondũ life is between B and D. Life, life ona ti nene nĩ B na D. Birth and death. No haha gatagatĩ nĩ harĩ letter C. Nĩ andũ arĩa metagĩrĩra Ĩtagwo Christ. Nĩ andũ arĩa metagĩrĩra kũ judge Kush na no Akristiano Who cares about them? metagĩrĩra gũkwĩra ũcio ũhunjagia Who na cares na about wĩkaga them? atĩa, Jesu ndendaga ũguo. Niĩ Wangeci personally ngwĩraga ngiagwo nĩ kĩrĩa kĩhatĩkaga ũrĩrĩ. Niĩ ndioimĩrire nyanjĩrĩrie kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha njarie arata. Niĩ ndĩna arata iganu. True. Niĩ ndĩna arata iganu. Anyina werũ nĩ mũiganu. Oh. Ona ingĩona thĩna gũgĩta wa mũkami. Na wa mũkami ũkĩ gakĩraga waki nĩ wakwa wĩtagwo Thairũ. Na macoke mete macũgũ. Na acio matimakagio nĩwe. My brother, my brother, my bro witũ ndĩramũheire wĩra gwakwa mũgũnda. Mbũrũ witũ mena mũtumia wake marenjire irima rĩa maĩ rĩa fiti 60. Wow. Mbũrũ witũ na mũtumia wake. Oh. Mũtumia no aragucagia, mbũrũ witũ no ũrenjaga. Oh, yeah. Kairima rĩa mũndũ akua rĩ rĩa fiti cigana? Ĩĩ. Atĩ marenjire rĩa Rĩa kĩigana? fiti 60. Marenjire fiti 60. Ĩĩ. Mbũrũ witũ na mũtumia wake. Koguo nĩ aiganu gũthika. Rĩa mũndũ akĩrĩ fiti 6. Na wĩ mwaria ũru Ti kwaria ũru, nĩ kũmenya. Ũngĩmenya ma, Yes. mũndũ aikaraga na mwĩtĩo thĩinĩ wa thĩ. Nĩguo, true. You know, True. ũikaraga na mwĩtĩo thĩinĩ wa thĩ when you realize whom you are. No anyita Wangeci? Yeah. No tarĩ na mũkoroko. Andũ meherie mũkoroko. Kanitha cieherie mũkoroko. No he mũndũ ũranumire. Arakwĩra atĩa? Na nĩ anjĩrire ũru. Ĩĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu kanitha tondũ nĩ imũheaga mbeca rĩ, Ĩĩ. rĩu inyuĩ nĩ mũrateithia cirika ihinda rĩrĩ mawĩra mahingĩtwo. Ĩĩ, ũramwĩrire atĩa by the way? Ndĩramũria atĩ tũteithie cirika. Ĩĩ niĩ ona Jesu rĩ, akeheire andũ 5,000 Mĩgate. Mĩgate. Ndĩramũria Jesu arutĩte kũ mĩgate? Kũrĩ andũ. Warehetwo nĩ kĩhĩĩ. Ndĩramwona ithuĩ tũtigĩetereire kĩhĩĩ gĩũke kĩarehe tũrathime tũmane. Njĩra gĩte ona matikaigania. Ama imesema nini? Matingĩigania. Matingĩigania. Mũkoroko ũrĩa menaguo Wangeci, matingĩigania. No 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 no. Na metwo arĩithi. Mũtongoria nĩ mũrĩithi. Nĩ aiganie mũcara. Nĩ aiganie. Aracaria ũrĩa kũrĩa ningĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ gũteithia Wanjikũ. Ĩ githĩ ndĩigua ũkiuga haha gwitũ Nyandarũa gwĩkĩrwo rami? Nĩguo. Gwĩkĩrwo tũthondekerwo. Ĩĩ, tũheo rũrĩrĩ Bilioni rwa IMF. 200 tũraheo bilioni 200. Nĩ ma 55. 200 ma 55 rĩ, ũrĩa cici ingĩtũrutĩra wĩra ũigana atĩa Ĩĩ, Nyandarũa? oh. Eh? Ta rĩu barabara ya gwitũ ya kuma flyover rĩu ningĩ gũthiĩ nginya engineer yenjĩkĩte marima nĩ ta twathurire itumumu. Nĩ mama ũĩ. Ĩ gĩtumumu gĩtonaga bara ũrĩa hana. Ya? Na to kũu gwika, kũndũ kũingĩ, kũndũ maũndũ maya mothe maroneka nĩ ũndũ wa mũkoroko. Wangeci haro iria i mĩciĩ, divorce iria i mĩciĩ nĩ mũkoroko mũtheri. Ta rĩu haha ndandĩkĩrwo nĩ mũirĩtu anjĩra atĩrĩrĩ haha atĩ we nĩ nyina wa twana twĩrĩ, no mũthuri wake ndatĩkaga responsibility, ne wĩra mwega. Oh. Atĩ mũirĩtu ũyũ ororagia nguo. Ũi. Na mũthuri we rĩ, mũkoroko waka, ena mũkoroko waka na mwega takĩ ndathiraga Wangeci. Ĩĩ. Mwega takĩ ndathiraga. Ĩĩ. Ũngiuma gwaku ũthi Nairobi wĩ mũtheru biũ, ũgũkora angĩ mahana kanyoi gũthera. True. Ũngiuma wĩna gĩko, ũgũkora angĩ mena gĩko makĩria. True. Tũtikaiganana. True. Ona ũngĩtinda Nairobi ũkĩrũmĩrĩra atumia arĩa marainaina na gũkũ Nyunjurĩ, Ĩĩ, makĩinainaga ũguo, ndũngĩmaithĩrania. ndũngĩmanina, o andũ matingĩithĩrana. Mũkoroko. Mũkoroko. Andũ magĩire mũkoroko waka, magĩa mũkoroko wa arũme, magĩa mũkoroko wa mbia, magĩa mũkoroko ũtaramenyekana kũrĩa ũrĩ. Wangeci, it is time mũndũ agũithie libido. Ah, mũndũ agũithie, anyihie kĩrĩa, agũithie. Ĩ nguga kĩi mwathani mwene hinya wothe. Mũndũ agũitha agũithie, Libido ciothe. Libido, libido Cia ciothe, mbeca. cia mbeca nĩ igwe. Nĩ igwe. Ndĩrerie mũndũ ũngĩ haha, okorwo rĩu ndĩrabutirwo wĩra, tiga gũtinda haha ũkĩũka kũnegene, tũnegene nawe, tũkĩdesign ũrĩa ũrabutirwo wĩra, na ndũrahota kũrĩha nyũmba ya ngiri twendi. Oh, yeah. Ndũthi ya 3,000. Yes. Ĩkĩrĩ ho. Yes. Start again. Yes. Mũtũrĩre nĩ emu Wangeci. True. Rĩmwe ũthiaga igũrũ, rĩngĩ ũgoka thĩ. True. Rĩngĩ ũgoka igũrũ, True. rĩngĩ ũgacoka thĩ. Nĩguo. Nĩkĩ mũkoroko? Ũrenda gũikara wega, ũrenda gũtwara ngari ĩrĩa ndĩratwara na Ĩ, andũ tũtikĩhanaine nĩkĩ? Ĩ, ũtambũrwo. Yeah? Ĩ, ũtambũrwo. Wangeci tũirĩtu tũrĩa tũraikũrũka Nairobi ĩno gwethera ciana gĩa kũrĩa, nĩ tũhanĩ na mũtumia wakwa ũrĩa ũrainũka tu gũcaria mbeca cia kũinũka akĩgũraga matunda makwa. Matingĩiganana. Tondũ ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kũrĩa? Kũrera. Ũrakĩenda tũiganane nĩkĩ? True. Yeah? No tie gũtinda ũgĩcaria ũrĩa ũkwendwo nĩ andũ. They will never say anything good about you. Mainĩire Jesu hallelujah na hosana akĩingĩra Jerusalemu. The next day, crucify him. Oh, The same Lord. people. Acio rĩu nĩ ũranjĩra niĩ trust. I don't trust them. Yes. Ona arĩa mokaga kanitha gwakwa, I don't trust them. Yes. No, True. I don't trust them. True. I trust, why should I trust people? I love people because I can do very little without them. True. No kũma trust. Hai. Reke nemwo. Tũkũhona atĩa by the way, Tũkũhona na Pastor Kuria, njĩra tũkũhona ĩmwe. atĩa tondũ ndĩrarorire mũthenya wa ira ngĩona news nĩ ndĩraiguire ndamaka mũno Tũkũhona na njĩra ĩmwe. nĩ ũndũ wa nginya corruption. Tũkũhona na Kũrĩ njĩra andũ ĩmwe. mahingũrĩte mathukuru, kũrĩ andũ mekĩte atĩa. Ĩĩ, ũnjũririe kĩũria. Ĩĩ, Tũkũhona na njĩra ĩmwe. ĩrĩkũ? Andũ aingĩ maracaria mĩoyo itũ nĩgetha tũthire. Rĩu mũndũ agĩcorrupt rĩ, ndũĩ arenda andũ mathire. Ĩĩ. Ĩ? Rĩu tatiga ũigue ũrĩa marumĩtwo Oh, yeah. nĩ Bibilia. Merĩtwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thaburi 35 kwanjĩrĩria mũhari wa 4, yugaga atĩrĩrĩ. Wanengereria mwaki. Ai, yugaga Ũngĩ. atĩrĩrĩ. Ehe. Thoma. Thaburi 35 kamuhari ka 4 tukirikireria irauga atiriri, acio macaragia muoyo wakwa ri Acio macaragia muoyo wakwa rĩ, nĩ othe. maconoke. Wa mbere maroconoka, manyaririke, wa mbere maronyararĩka, nĩ macokio na wa thutha, kerĩ marocoka na nĩ thutha, magegeare, na kwanja maikare. Acio mathugundagĩra ũru, Acio mathugundagĩra ũru rĩ, nĩ matuĩke ta mũngĩ Ta mũmbũre, mũũngũ. ta mũngũ mũmbũre nĩ rũhuho, nake mũraika wa Jehova akamatindĩkaga. Akamatindĩka, agaikara kwanja amathingatĩte kinya hau Njĩra yao angĩthingwo. ĩrogĩa nduma, Njĩra yao ĩrogĩa nduma, netendere, netenderũke. Nake mũraika wa Jehova rĩ, athingatanĩte Athingatanĩte nao. Ĩĩ. Makĩgera njĩra rĩu hau nĩ hawaigua hara mũndũ arathimwo, ti kũrumwo marumwo othe, citiarumwo nyamũ icio tũgwĩtĩte mĩkũna. Nĩ marumwo. Marumwo mĩkũna yothe nĩ mĩrume, marotenderũka, marogegeara, marĩonaga tũkĩrathimwo matekwenda. True. Amen. Yeah, tũrĩ Amen. he kaũndũ ngenagia atĩ Ngai aromũrathima, tũkonana rĩngĩ, mũtinde wega na mũtonge. In Jesus' name. In Jesus' name. You know why? Ũtonga ndũrĩ moko-inĩ, ũtonga ndũrĩ kũruta wĩra-inĩ mũno. True. Ũtonga wĩ moko-inĩ ma kĩrathimo kĩrĩa Ngai aheanaga rĩ, gĩtiumagwo thutha nĩ thĩna. Amen. No mũici wothe ũiyaga rĩ, ahana ta ngwara ĩrĩa ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie. Nĩguo kwĩra nginya ma MP na Ĩni. atongoria arĩa na magavana marĩa mararĩa indo. Ngũmathomera Jeremia Amen. 17 verse 11. Yes. O ta ũrĩa ngwara ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene rĩ, ũguo nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtagĩrĩire. Matukũ make ma kũigananĩria makinya rĩ, ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera, na ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria rĩ, akonagwo arĩ Cokera mũkĩgu. rĩngĩ. O ta ũrĩa ngwara ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene rĩ, Amen. ũguo noguo mũndũ ahana ũrĩa wĩonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhooto. Nĩguo. Matukũ make ma kũigananĩria makinya rĩ, ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera, na ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria rĩ, akonagwo arĩ mũkĩgu. Amen. O rĩrĩa Bibilia yugĩte thĩinĩ wa Kohelethu 7 mũhari wa 8, kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ Gũkĩra kĩambĩrĩria. Gũkĩra kĩambĩrĩria kĩa ũndũ. Kaba kĩrĩkĩrĩro gĩakwa ũkũrũ-inĩ wakwa wa ngeci ũgakena wanyona atĩ ndĩrĩ o marirũ. Ndiĩ kanona na ndinyegenyũkĩte gũkĩra rĩu niĩ nditicagwo nĩ mwanake nĩ kũnyita mũirĩtu kĩande. Niĩ ndicagwo nĩ mũthuri mũkũrũ anyitĩte mũka. Nĩguo. Ũguo magĩthiĩ ũguo kahora, ũkona the love. I know. Yeah? Ta rĩu gwitũ kũrĩ marakuire, mũthuri akuire Monday, mũthuri akuire Sunday ũtukũ, mũtumia agĩkua Tuesday. Oh, nĩ wendo. They love one another. Maratigana na kĩna nĩ akũrũ, mũthuri arĩ na 90 something. Oh. Mũtumia arĩ Atĩ na wendo ticagwo nĩ anake manyitanĩte kĩande. Niĩ ũndice taũni ũguo atĩ ũnyitĩte mũirĩtu ũguo ũtarĩ na nguo, na nguo ĩno na nguhĩ ya moko makuhĩ, arathiĩ akĩnyegenyũkaga ũguo. Arainaina ũũ. Arainaina ũguo hĩrĩ hĩrĩ. Ndũngĩinainio nginya nĩ mũinainĩre. Hĩrĩ ũũ nĩ ingĩinaina ona guo njĩraga mũtumia wakwa niĩ tũka niĩ niĩ ndũkandice atĩ nĩ ũguo wĩhumbanagia ũguo atĩ wega ũguo kinya ona niĩ ngakũiguĩra ũiru. Ndũĩ akĩhumba agĩkĩra nguo ngoragwo hingũrĩtie ritho rĩmwe ũguo. Ngerorera ngerorera ndona taranyona ngakundĩka konja akĩhaka maguta, niĩ ngenaga ngĩraga Ngai ũyũ. Oyaga kũgũrũ. Ũyũ wathani, ũndũ wakwa, ũndũ wakwa ndĩika, wakwa ndĩika tũtarĩ nginya na cibũ, cibũ ndarĩ na cibũ, ndarĩ na Cibũ. uge hau. Oh, cibũ. Ona headman ndarĩ na uge he nyina wa herũ ona nyina na ithe. Atĩ mũcũthagĩrĩria akĩhaka maguta. Akĩhaka maguta. Eh, Ngai kagũtangĩtuka gũkĩendia kĩrĩu, niĩ gũtirĩ handũ ngenagĩra niĩ ona rĩrĩa ndĩna toro hana atĩa, ona rĩrĩa ndatĩrire gũkũ nĩ toro no ndarorire ũkaigua wega mokera Ngai. No makagio nĩ atumia, mũtumia mũkũrũ na mũthuri mũkũrũ manyitanĩte Mũtumia guoko. Mũkũrũ na mũthuri mũkũrũ manyitanĩte moko ũguo mena tũindo twao maguthũka Barclays, maguthũka Equity, Oh yeah. magathi makaroga nginya matonya, ũkaigua andũ maigĩte atĩrĩrĩ, eh, rekei akũrũ mahĩtũke. Ũkona mathiĩte ũguo mahĩtũkĩte kĩraini kĩnene kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Oh yeah. Magathiĩ harĩa maka ũkona mũthuri augĩte ta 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 ng'orang'oreria gaka ĩ, ta ng'orang'oria mũthee, ũrenda cigana, tũrute cigana, tũrute iria tũkũhota gũkua. No iguo maranegenania kaunta-inĩ, ũkaigua mũthuri aigĩte tũtikĩrute 10, ĩ nawe icio nĩ nyingĩ, ruta 5. Tũgũkinya hau nakĩ? Tũgũkinyio hau nĩkĩ? Tũgũkinya hau wa ngeci. Nĩ kwaga mũkoroko. Oh yeah. There are some women who are watching us right now mena account ya arũme ao matoĩ. True. Tondũ arũme ao mangĩhĩtia mamenye. True. Iria nĩ nduonaga arũme makĩra atumia arĩa me wĩra makombe rũni nĩgetha meke ũndũ mũna, magũre ngari. Nĩ aitumia igana ũmũthĩ mararĩra mũrũme amwĩtirie mbeca akĩgũra ngari, ngari ĩyo ĩgĩtuĩka ya ũmaraya, finally ĩgĩtahwo. True. Rĩu ndarĩ mbeca akaunti-inĩ na matirĩ ngari. Nĩ igana magũrĩte mĩgũnda, atumia makandĩkithia athuri ao nĩ kwaga mũkoroko. True. Mũthuri agacoka akanyarira mũtumia ũcio nginya agakua, na mũtumia ũcio agĩkua mũthuri ũcio ndaninaga wiki ĩmwe atahikanĩtie. Nĩguo. Arute kũ mũndũ akorwo ndararĩ ho? Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ata nĩ ndĩraigua ndĩ mũrakaru. Nĩ ũrambia gũtũhutia ngoro citũ. Na rĩu tondũ no ũmũthĩ no nginya ũrĩtia, tondũ we ndũrĩ na thĩna wa kanitha kũhingwo, Ah, ona Jesse ndirĩ na president thĩna. wĩna sawa, no ũmũthĩ no tũgũgĩtia sadaka. Sadaka nĩ ĩgũikio haha. Ĩĩ. Ĩĩ, mũthikĩrĩria wakwa, Tũrĩkĩrĩrie. Ngai akũrathime. Niĩ ũguo waigua ngeria thomithagia kũrĩa Blue Spring Hotel. Blue Spring, gwĩtagwo Blue Spring gwa Kuria. No nĩ kwa Hunja. Ndũkambĩrĩrie ũhoro Nĩ kwa ũcio. Hunja. Nĩ kwa Hunja. Kanitha witũ waingĩra Blue Spring, ũke building ĩno ĩna thutha o ya Blue Spring, ndũkambate igũrũ, ũikũrũke thĩ. Ũngĩambata igũrũ nĩ ũkũhĩngĩtangĩcania. Igũrũ nĩ rũnjing'i, gũkũ thĩ, ũke gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ nĩkuo Igũrũ nĩ rumu. Ĩ, igũrũ nĩ rumu. Na hau ndauga narua nawe wacokera. Tondũ igũrũ nĩ rumu. Na gũkũ thĩ nĩ kanitha. Rĩu woka kũu nĩkuo kũngora, nĩkuo thomithagia. Namba yakwa nĩ wange ciambũkire rĩu. Namba yakwa, tiga kũhũra thimũ ta rĩu, tiga kũhũra thimũ my brother kana my sister. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno, zero seven, reke njuge kahora, zero seven, nĩgetha ndũkahĩngĩcithanie cingĩre kwa mera. Zero seven, two three, nine zero, five eight, five two. Na nĩgetha ũmenye rĩtwa rĩakwa rĩothe nginya rĩa baba, tũma M-Pesa. Ndũkahũre thimũ. Ndũkahũre thimũ. Okorwo nĩ ũrenda counseling wandĩke SMS. Okorwo nĩ counseling nĩ SMS. Nĩguo. Wenda kũmenya rĩtwa tũma Tũma M-Pesa. M-Pesa. Nĩgetha Ngai akũrathime. Kanitha wanyu nĩ rumu. Igũrũ, ti rumu. Kanitha witũ wĩ thĩ, Ĩ. Joy Center. Joy Center Tondũ ĩ nĩ thĩ. mũkawa, nĩ Wa mũkawa. kerĩ nĩ gym. Wa kerĩ Waugire nĩ gym na gym. kĩnyũthi. Ĩ. Gũkũ ũngĩ nĩ Nĩ rumu. Haya. Atĩ nĩ kwao, nĩ kwa Hunja? Ĩ, kwa Hunja. Hunja nĩ mũrata waku? Awakindĩ. Nĩwe wakũheire kanitha thĩ wa rumu? Ĩ, ĩ, na ndandĩhagia. Rĩmwe ndandĩhagia, no angĩũkĩra kĩgunyũ kĩ igũrũ, ndĩhagio nginya iria ndahetwo. Ĩ, namba nĩyo we ũrahũra. Namba nĩyo. Tũma kĩrĩa ũratũma. Inyuothe mũranjĩrorera, tamaga mũnge ciringi ikũmi, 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 ikũmi. Ndagũrĩra ngari magũrũ. Tigarai na ũyũ. Atĩ Hunja. Hunja nĩ wageithio nĩ Pastor Kuria kũrĩa gwa Blue Springs. Ĩ, na Waithaka, na God Waithaka bless. nĩ ndakũgeithia wĩ hau kaunta-inĩ. Arĩa mendagia cai wa Njikũ, na inyuĩ ndamũgeithia mwena kũu gwa cai. Ĩ. Na inyuĩ agũkunda Waithaka. Mwĩ mwena ũcio. Waithaka nĩ wa Waithaka nĩ nĩ wa wa mwena wa Mũrũbũ. gũkunda. Wa Njikũ, wa Ĩ, Njikũ. arumu, ĩ, arumu. Nawe nĩ ũnjũririe mũno. Etagwo Elizabeth. Elizabeth nĩ eyonagĩra ageni aingĩ. Andĩkagĩra mũndũ rithiti aikarĩte ĩyo ndagakuo nĩ ũthiĩ. Nĩ hĩndĩ tumĩte ũhiki Naikuru na nyina wa Erũ. Tũgoka twakinya Naivasha ngaremwo nĩ gũtwara ngari ngamwe, hey, tũgũkoma gũkũ. Kũrĩa ndathire atĩ rĩu atĩ nĩ rumu ndĩracaria rĩ, mũkawa mwega mũno. Mũirĩtu ũrĩa warĩ hau wa reception akĩnjĩra atĩ, Pastor Kuria gũkũhe rumu njega mũno, no mũhaka ingĩ akĩmũria nũ ndĩ nake. Ngĩmwĩra, ĩ, no nĩwe nyina wa Erũ wakwa. Wauga mũirĩtu wa rumu etagwo atĩa kũrĩa Blue Spring? Elizabeth. Ũcio ekwenda kũhakwo mbeca nyingĩ tondũ marĩa ndeyonera. Rĩu nĩ nĩ gũikia tũthiaga nĩ aini mũno a gospel. Aca, andũ matagĩthiaga erĩ. Mathiaga. Nawe menyaga bomu ĩyo. Mũndũ atũmaga mũhiki. Thiĩ woe rumu. Agoka ũkamwĩra, ingĩra ũhũrĩre thimũ nĩ namba cigana. Bye. Tũkuonana. Nĩtũkuonana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. I love you guys. I love you so much. Tuonane Wednesday. Ngai enda. Hunja nĩ wega nĩ kũhe mũpasta Kuria rumu, Ĩ, ti rumu, ti rumu, kanitha. Kanitha wĩ hau thĩ na Pastor Kuria nĩekaga kĩndũ gĩtagwo counseling. Kũrĩa Bruce. Na augire ndangĩ cancel andũ maita matatũ, o, andũ mũtumia na mũthuri kũ, that is waste of time. Nĩ Angĩkorwo ngũkũingata. mũtikĩiguana. Ona kanitha gwakwa ndũgĩikara makĩria ma mĩaka 5. Hai. Nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ, ndĩthiaga kũra gũtũrwo, kanitha nĩ thibitarĩ. Nĩ Reke tũrĩkie. Wa understand ũrĩa wa understand, ũkũre hoke mũrwaru ũngĩ. Rũciũ nĩ mũthenya ũngĩ akinya nĩ andũ manjuge ona ndĩna kũndũ kũngĩ. Haya, tũrĩkie njaa kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 ikereka rĩa mũico nĩ ũndũ waku kũingĩra thĩinĩ wa Mpesa pay bill ufanye namna hii, mimi nitakupatia 60,000 cash money nĩ ũndũ wa gwĩka ũũ. Thiĩ thĩinĩ wa Mpesa pay bill, wandĩke namba ĩno 402 93 93, account name Jaza, ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu, ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa 60,000 cash money. Ngakĩona andũ aingĩ marenyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook, tuko na watu wengi: Joani Ngugi, Hezron Macharia, Lucy Gathoni, Esther Wawerũ na andũ angĩ aingĩ, David Mwangi wa Ithera wa Kayore, John G Karera, Esther Wawerũ, Catherine wa Njũgũna na andũ aingĩ aingĩ mũno. No ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Facebook page yakwa, Wangeci wa Kariuki, thĩinĩ wa Instagram, Wangeci the brand, na YouTube, Wangeci wa Kariuki. Ndũkanaire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Na nĩwaigua ũrĩa Pastor Kuria auga, Isaia 56 kamũhari ga 11, andũ acio koroku metĩtwo ngui icio. Ngai arotũiguĩra tha. Ngai arotũiguĩra tha.